Imwana cia Kogalo rucio magabatara kuhota ngucanio yao ya gucokerana na kirabu kia APR niguo kugia na mweke wa kuingira mbitika cia CAF gwetha kirabu njorua gitaro-ini kia Afrika. Mubira uyu ugathakirwo kiharo-ini kia Nyayo thaa 10 cia hwaini guku macambiki a Gor Mahia makiaga mweke wa gwikinyia kiharo-ini ni undu wa mitaratara ya COVID-19. Kocha munyitiriri Samio Moro Pamzo augite makahuthira urugari wa mucii gwetha mweke uyu na kuhotana ngucanio ino ya rucio. Kogi mbitika cia KPL ni cikaingira weekend ya keri muthenya wa rucio na kuria Nzoia Sugar makabaniriria na Kariobangi Sharks thaa 9 cia miaraho na thutha ucio Tusker FC macemania na Bandari FC. Bidco United muthenya wa kiumia mari na giathi na AFC Leopards guku Kameme Homeboys nao magicemania na Posta Rangers. Hado-ini ha Kameme TV jitagukuria wa Gicimu.